Tauni-inĩ ya Masi, kaunti-inĩ ya Machakos nĩkuo kwambĩtwo kambi ya ũrigiti wa ngui na nyau. Kambi-inĩ ya kũnyihia ciĩko cia mũrimũ wa kũgũrũka ũrĩa wonekete gũkorwo ũrĩ igũrũ kaunti-inĩ ĩno. In 2014, there is a national strategy for rabies elimination that was developed by the government, and it indicated that Machakos, together with other 4 counties in the country, was highlighted as one of the areas where there's high incidences of rabies disease. Nyamũ ici irathecwo njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ wa kũgũrũka, na hamwe na ũguo ikaheo motungata ma gũcihinga itige gũciarana nĩguo kũnyihia mũigana wa nyamũ iria ciũrũraga na iria kaingĩ arĩcio ikoragwo arĩ ũgwati wa gũtambia mũrimũ ũyũ. One of the approaches that we use is conducting mass anti-rabies vaccination combined with dog population management. So that's what we are doing here today. Andũ matanyihiire 2,000 nĩ makuaga o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mũrimũ ũyũ wa kũgũrũka kwa ngui, arĩa marĩ ũgwati-inĩ mũnene arĩ ciana iria ciĩ ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 10. Many dogs and cats are infected with rabies, and if they bite people, then those people become infected with rabies, and sadly it's a deadly disease that they will die from. Mostly children are affected, and we're told that about 2,000 people a year in Kenya die from rabies. Sadly, it's probably more than that are not fully reported. Children are the ones who are mostly affected, ages 10 and below, because they are the ones who keep these animals, and it's important to ensure that these animals are treated. Kũhinga nyamũ ici gũciarana no ikinya rĩa gũciguna, ataramu makiuga nĩ gũteithagia harĩ kũhe mĩĩrĩ yacio hinya wa gwĩtiria mĩrimũ na ũguo cigatũũra ihinda iraya. Animals that are sterilized are healthier over time. They live longer. They stay closer to home, they don't fight as much, they don't bite as much, and they're healthier overall. Mĩhang'o ĩno ya thikũ 4 ĩgatirwo mũthenya wa Jumaine, gũgĩtanywo atĩ nĩ gũgakorwo gũkinyĩrĩtwo nyau na ngui 1,000 arĩa marĩ na nyamũ ici mĩciĩ-inĩ makĩũrio metĩkĩre gũciumĩria. Mtu anaweza leta paka, mambwa. I think the services ni kutoka leo hadi Jumanne. Nimekuja paka yangu ifanywe grooming, ikuje idungwe shindano, na pia ipatiwe dewormer. Na kitu ya maana, mbwa ni mzuri kutunzwa ili akuwe askari wako kwa nyumba. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngui wa Mwangi.